Wirorire muthikiriria wa Njata TV na Njata FM ino ni tabarira iria wendete muno, tabarira ya mitugo na undire wa Mugikuyu, na ngwihoka ni tuthiite wega na ni njui hihi wina karamu na karatathi na ni urandika maundu maya turakorwo tugitaririo ni mutarani tu ngurago ukandika handu aikoro he kaundu waigua hihi na wamenya kaundu kega andika handu nigetha ati ruciu onawe no urio kiuria ni mundu no mwiri umucokerie uria kwagiriire. Ni tabarira ya mitugo na undire wa Mugikuyu na guku ni kwa Njata TV na twarikia gucokereria mutarani witu ngatho Kairo riu thiini wa nindakuhe uhoro wa kirira kiu kia nigiko giekika kiarehereria ndiru na gutire mugambo okugitwo tondu andu aingi maita maingi makira mageciria atiriri ati no ugwatirwo ni kirumi kia muciari ni tondu neuga ciugo kana hihi no wa mwiko no ndirenda ingienda kuhingura ruriri maitho mone ati he kaundu kangikwo ni muciari wona gekwo ni muciari ona muciari ucio kage kumuhutia no kakamuria matuko-ini ma thutha reke heane ngerekano njega tariu ni turathie mucii mingi muno tugakora ati wona mwaria na mundu uguo waigua ngiuga turatungana na andu twaria na mundu ngamwira fiu haha ni ndirona ati irua haha hatiahoetwo irua baba wanyu ndahoete irua kwa muhiano mundu angikwira aciarirwo 1930 na mamawe auge ni wa mama omwe na mamawe ucio akwira 1931 ri umurie kana ari athie kwa mamawe akauga cari no ukorwo wetereire mundu ucio akwire ati ni ahoire mamawe irua agacoka agaikara niguo bare ria nene muno mundu atunganaga nayo ri ni mundu agoka wona wamuria kiuria giki ri arakuhe uhoro uria athungu mokire uria gukware na afya miceni ngano icio nicio riuriro niguo njikana wona hau niho riuriro wona akuhe ndeto icio ri wona wamuria ikinya ni ndigitau ingienda guka kurua ri njagire kuhoya u ukona orota na ihenya muno akoiga ni njagirire kumuhe irathimo icio ciothe na tiwe atwika murathimani nawe ndari arathima niguo turanyitana niwe ndari arathima ndirenda wone riu gitawona ndari atuika pastor no niwe urakunura Kairo atuike pastor niguo ndagukunura Kairo atuike pastor ri ugatengera ugakunura Kamau kana Njoroge ukamutua bishofu niguo nona taruthiriria giko kuma he bishofu nginya giothe pastor ri giothe kina giko niguo uguo ni kuga atiriri hindi ria ni itagiriire gugutua kiu ri niguo ngugwatagia mangu niguo uguo ngegirirwo ni ngitua mundu kindu ngorwo ni mwene ni ndikindu ni takihi kinyite kahiu kiruithie niguo na kiraruithia na gitie kuruithagia atia niguo ngikanona uguo hindi ri othiite kwi muthuri ugakora muthuri ucio ndangihota guikara thi aguteterithie uhoro wa irua ria Ugikuyu ukamenya ugereire ogwati-ini niguo nona no gwati ucio maita maingi ona ni ukoraga nduri haha ungienda guturia mundu muno ri niguo uhutagia mwana wake nikio andu acio bari kuo wonaga na ona mekuo today tondu arogi matire kundu mathiete nikio maninaga ciana tondu Kairo ingikuraga ingiguturia naki niguo ndika ni ingikuraga Kairo ndingiguturia tondu ni ndakithenga no angiko nduri kana we ngukuri ingiuraga ngukuyo yaku niguo ingiguturia ni nguturwo ndikanona ago we kana ri ngakoraga nikio wonaga andu makirogana nigetha uturie mundu ucio nona no riu wona warikia gwika giko giki ri mundu ucio riu ni wanjiriria gutuma ngoro yake igue ruo ruingi muno riu nake muciari ndanyitagwo maita maingi ari we kunyitagwo ciana na ruo ruriri rwa Gikuyu he ndumiriri tariu ithuĩ enjeri akirira ri ni twenjagirira tukoria ritwa riri ta ndaririo horo wa ritwa riri nyumba eno neno kwa muhiano ungithie nyumba ukore ina ciana irathatu kana mugwanja ukore ritwa rina riothe rirarumiriria kaundu ka muthemba muna uguo ni kuonania he handu henda ikundo irabatara gukundurwo rigie ritwa ririku ritwa riri ungithie ukore andu othe mena thina ti ritwa rimwe ukamenya he handu uciari wina thina na wona waigua ndauga uciari ukamenya uciari ukavite nginya tiri tondu tiri niguo turiaga uria mwana ongaga iria akanyua nyondo ri uguo niguo uciari ukoragwo wina thina ukaruthiririo kona nyumba iyo he kindu gituriaga nona na riu ri maita maingi ri
na niĩ ndirenda kuga mahoya ti mega maita maingĩ haha nĩ harĩa wĩtĩkio ũbataranagia tareke nyambe ngũhe ngerekano ĩmwe kairwo na gũtuĩka rĩmwe nĩ nyendete kwaria na ihenya mũno nĩguo he mũtumia Mũsamaria na nĩ ngwĩciria mũtumia ũcio Mũsamaria nĩ aticire Jesũ mũno nĩguo tondũ hĩndĩ ya mũtumia ũcio Mũsamaria athire agĩkora Jesũ nĩ etirie kamũgate ga ciana nĩguo nake Mwathani Jesũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ atĩ mũgate wa mwana ndũngĩheo ngui nĩguo no nake akĩmwĩra ona rũitĩki rũitĩki no etĩkĩrio nĩgetha rũgĩthiĩ gwĩ mwana ũguo we ona ndegwĩtagia mũgate egwĩtagia rũitĩki nĩguo ndikanona mũtumia ũcio nĩkĩ arongoreirie nĩ mwana wake ũratũma athiĩ harĩa nĩguo nona na koguo rĩ Mwathani akona mũndũ ũyũ nĩ ngũmũhoneria mwana tondũ ngoro yake yothe ĩhe mwana wake nĩ tũiguithania koguo hĩndĩ ĩrĩa mwana wa mũndũ ahutio rĩ akoragwo ahutĩtio ngoro yake nĩguo nĩ twarwana nawe nĩgetha ũturwo rĩ wonaga we mwene wonaga ciana ciaku ikĩhera na we ndũrĩ handũ hĩndĩ ĩyo nĩguo gũturwo Kairũ nĩ athuri aigana na atumia aigana mena mabeca maihũrĩte bengi na ciana ciao nĩ macukũrana gũkũ nĩguo mũciĩ ndũrĩ mũndũ ũngĩrora kĩndũ ũreciria mũndũ ũcio aiguaga atĩa nĩguo ena indo na ndarĩ na mwana no nĩwe wamũria ugaga nĩkĩ nĩ korogwo ndeto icio ngwĩciria wanacigua ti matũhũhũ mũndũ eciragia nĩ korogwo gũtirĩ mũndũ ũkorogete na nĩ njiguĩte cases icio nyingĩ mũno tondũ we wĩ mũira ndindaga cases icio gũtirĩ mũndũ ũkorogete mbere ya gũthiĩ kũragũrĩrwo nĩ mũndũ rĩ amba wĩragũrĩre we mwene mbere ya gũthiĩ kwĩrwo nĩ korogwo ũrogetwo reke ngũhe ngerekano njega na ngũhũthĩra kiugo kĩa Ngai he mũthuri wĩtagwo Ezra na ngwenda kũmwĩta mwanake mwanake ũcio gwĩtwo Ezra hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciaumire Babyloni rĩ oka we ndarĩ ũndũ oro ũmwe amenyaga ndari ũndũ amenyaga wĩgiĩ ũndũire wa Ayahudi no hĩndĩ ĩrĩa okire rĩ nĩ endire kũmenya ũhoro wa ũndũire wao na koguo akĩnengerwo gĩkũnjo agĩthuthuria akĩmenya ũrĩa maũndũ mao matariĩ na akĩmaka mũno nĩ tondũ wa kuona ũrĩa maandĩko maroiga ũrĩa gĩkũnjo kĩroiga magĩrĩire gũikara rĩ ũguo tiguo marĩ nĩguo na koguo agĩta athuri akĩmoria nĩkĩ gĩtũmĩte gũthiĩ ũũ nĩkĩ gĩtũmĩte nginya athĩnjĩri Ngai mahikie atumia a ndũrĩrĩ no tiguo maithe maitũ ũũ tiguo warĩ watho tiguo gwatariĩ ũguo tiguo gwatariĩ na gĩkĩra athuri mamwĩre ũrĩa mekwenda gwĩkwo naho hau athuri makiuga atĩrĩrĩ tũkuga o mũndũ wĩna mũndũ mũka wa kuma rũrĩrĩ-inĩ rũngĩ amũte na ciana ciake nĩguo nona nĩgetha tũhote gũcokerera Ngai ũguo nĩ ũndũ ũmwe na kuga atĩrĩrĩ Kairũ ũngĩrũthĩrĩria rĩu ciana ũguo iroka ta Ezra mũndũ agathitũkĩra agathi kũrĩ aciari aingĩ mũno wona ciana ciacoka kũrĩ aciari rĩ aciari marakira mũndũ akoiga ndiũĩ ndeto icio nĩ ciahũrirwo nĩ kanitha na kanitha watuĩkire megirĩrio ma maũndũ mo no megirĩrio nĩ kuga ona mahĩtia matarĩ mau ma kanitha rĩ mahũragĩrĩrio kanitha nona no nĩ mũndũ ũtũire waganu ndikanona nĩguo nĩ nduĩrĩtie mũno na ngeyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ maigĩrĩre kanitha atĩ nĩguo uga gũtikaracio tondũ nĩ nduĩrĩtie ndũnganaga na andũ a kanitha ciothe koguo ndatũngana nao ngamoria atĩrĩrĩ inyuĩ nĩ mwerĩtwo mũtikaracie ngerwaca we nĩ werĩtwo ndũkaracie he mũndũ ũmwe ũrangenirie mũno na nĩ mũhunjia nĩ pastor wona twathiĩ baba augire egwatirie oro kanitha na mũndũ we agĩkĩmũria atĩrĩrĩ we baba tondũ nĩ wegwatia kanitha rĩ ta ndirikania wĩrĩgĩte kanitha rĩ ndikanona negwatia kanitha no ndarĩ akinyithia kũgũrũ kanitha no aregwatio kanitha nĩguo wagiriria gũremuka nĩguo wagiriria aracĩrie muka koguo rĩ kanitha ũgatuĩka megirĩrio nona wona watuĩka megirĩrio rĩ ũndũ ũrĩa ũkaga gwĩkwo wona waga gwĩkwo ũkambĩrĩria rĩu kũrĩa rũrĩrĩ kũrĩa nyũmba ĩrĩa kũrugana nao makeyohania ugakora riu tondu maundu ni mauma muno na andu ni mamenya maundu ri we wona waima guku ri wakora gwa gitau ni metia githii ri ta giki ndina kio ri ugatengera ukauga he muthuri tukoragwo nake hau witagwo gitau wina githii na wa maitha wakwa no nginya ungurire githii wakimwetia githii na kwanyu gutikire githii na gutire maundu macio ni na ni wona waje ta njuke njarie gwaku ri nganjia kurehe gwitu
kwanyu nona koguo outhoni niri ugwethetwo thio tuike kirathimo ugatuika kirumi ni tondu ni mwambiriirie kuria indo iria inyue mutatwarire nona he andu njirigite guthie ngaigua ati andu amwe o maretia soda mathanduku 8 no matwarire cuba 6 cia soda njika nona tugithie uguo ri ni njamanitie na andu maigana ona meohanitie na witikio uguo rauga kanitha ugakora mundu witikiwire naguo we areganite na unduire yani akaregana horo wigithio guko ni guthi kuhairu akauga we maundu macio ndari namo horo wigie kuracia ni njigite gucemania na mundu akanjira we ni Ngai we ni wa muhiriga wa ona ndo muhiriga wake ni uriku we ni wa muhiriga wa Jesu ona kuracia maundu macio ndari namo niekirwo maundu macio mothe ni mwathani Jesu no ndaruirwo ni Jesu araruire agitua makamburu na akaruruma agakiria kigotho ethingira hindi yo niguo araruire Jesu aregire kumuruira thiko ya 8 niki okire rucini akore ndari ngode nigetha maundu maya augie nigetha akione maundu maya niguo matarie mwathani Jesu nyina ari Maria ri ari wa muhiriga wa Arawi niguo mena Elizabeth nyina wa Johana Mubatithania nake Yusufu ri niguo ari wa muhiriga wa Juda no Yusufu tiwe waciarite mundu gwitwo Jesu niguo uguo ni kuonania Jesu ri ari wa ihuria riko ni twarawana niguo angikorwo ni wa ihuria riko uguo ni abataraga guciarwo nigetha harukio muhiriga wa Juda niki kiratuma igongona rirutirwo Jesu ucio araheana uhoro wake nigetha rirute Jesu kwa Arawi gwathĩnjĩri Ngai na ndukariganĩrwo niwe mũthĩnjĩri Ngai uria munene nigetha aharukio kwa Juda ni kwa rutirwo igongona rĩa muhiriga ucio kwa Juda urenda kuga Kairo na winjui we muthomu we muhunjia nduwe ati Maria ndare wa muhiriga wa Juda ndare wa muhiriga wa Juda kai Jesu kaciaritwo ni Yusufu tondu Yusufu ni wale wa muhiriga wa Juda na tukiuga Jesu ni wa muhiriga wa Juda na njira iriku na ndagiciaritwo ni Jesu ni Yusufu ni turarawana wona waigua mundu akiaria ndeto cia muthemba ucio ri ukamenya he maundu maya meri aracirira kindu kia mbere ni ukari tondu ndarenda kuracia indo kundu kuria mbe kindu arenda gutwara riu koguo riu akahitha ukari wake na kanitha niguo gutiri kindu kia muthemba ta ucio ahithite ukari wake na kanitha riu undu uria muru muno ri ni tondu riu ni ruciaro rwake arenda kuigirira murigo uyu wothe niguo nona na muiritu wake akiigana ri akanjia kumuhurira thimu mere tondu gituire na ikuru ri na ni nikuthomithitie ri nduri kindu kanyamu ngaria yangirega yangiugaga ndaracirie mutumia wake na ndire maundu macio na keiritu wake angikorwo ni megukigurwo ri arege o maikare me muhirigo ucio ona ndire kugua we ahuragira airitu ake mamurehere kindu niguo nona na kameta nyina imuka kawe ataciaritwo ari muciare tondu ndathomithirio ndareretwo o tairitu we utwaraga ki urauga utwaraga iheo kai nake nyina cuwe wa mukagu atwarirwo iheo bas utiri kero kia muthemba hatiri handu ungiurira na ngwira unduire ni ungai niguo unduire ni ungai gutiri undu ungiuka undu mundu agirie kwigwatia na riu undu uria undakaragia Kairo cases iria ndunganite nacio ni nyingi muno urathi ugakora mundu arwarite na ndiyo rimwe ni ndirihoya Ngai etikire ahe andu hinya wa kuigana metikire guka ha studio wone andu marakomete thi mundu agakoma na ndararagia nona gukerwo ni ng'ombe yari na thina mundu ucio agokira na akaria ng'ombe gatwarwo tu yambe na yathuguma akinina ciumbe igiri agokira akarahuka niguo nigetha witikie unduire ni ungai nyonete cases nyingi muno ici niguo hatiri mundu ungiuga uguo na ni kwenda kuga ongoro ni hari andu mararia kirumi na riu kirumi giki ri gitagwo na gikuru na ritwa ringi kiagararu kuria ciagararu ciegau icio uigua ikirwo mundu ni araria kiagararu giki uraria kirumi ni ritwa ringi riretwo kirumi tondu riu uranina ukanina andu aku gutiri hindi ungituika we nduri warathimwo no na niwe murathimwo urenda kurathimana
Uria murathimani uria munene niguo utingihoteke kondu wa muthemba to ta ruthiririe mundu utari wathie kirathi akiuga akinyita coka athomithie no kuhotekeke gutingihoteka angiuga ati atiri undu angiuga no nginya mbe athomithio nekire undu ucio thini wake nigetha nake ahote no nginya uringe murimo uria nigetha ukanyita mundu gacira umuringie murimo uria na bali na gukorwo ati aciari ni marageka andu ni tondu wa ciiko icio ona matiramenya ri matiramenya niguo no magatigirirwo andu acio ni mamagwatia ndiru tereke ngwire kaundu kani thiini wa Mugikuyu heo uria arutaga igongona thiini wa muciĩ wake no ngiathire thiini wa muciĩ wa Mugikuyu wone giko kina ni gigukwira uria kurathie na mbere kwa muhiano ngithie thiini wa muciĩ wene ri uthio kore ni mari mwaki makitie hau njari hau nja mwaki muciĩ uguo ni kuga ru ni ruri wa kuonania igongona ria twina rio ni ri andu a muciĩ na ritirabatara mundu wa nanja niguo angikorwo mekwenda kunina kwa muhiano roho wa gikuũ thiini wa muciĩ ri waria nyama icio ri we riu ni wahuana ni we ugukua gikuũ kiriku we ume na nja uke tondu riu ni ndiwe kana ni mbucĩrĩ ciake nyihire kana ni kuingĩha ciaingĩhire kana ni appetite ya nyama twagĩire uimitwo nyama ni ta uimitwo muoyo ndikanona ni ndoka thiini wa muciĩ uyu ringi murakiria mburi ya guthengia gikuũ na kairuri tareke nyambe nduthiririe kamera nigetha njire andu we muthuri ndukanagurire muka wene nyama muguragire cai na mandathi niguo nyama ruri rungite gutindangira kamera niki muka wene ndaguragirwo nyama ona tugithie kuria handu ngo ngigurira muka wene kairo ndaheagwo ndaguragirwo nyama ndiugurire mukaguo nyama niguo no ti wene ti wene tigana na muka wene ndukamugurire nyama niguo riu ni ruri koguo nyama ni meaning ndito muno thiini wa Gikuyu riu niona ndirakiuria kai Gikuyu giki gitu katwagikirwo ati ona tondu riu ri we guthie mundu ngigurira nyama ri no ngana mukawa waki niguo nona niguo no ti ndugane na mutumia waku Kairũ ndimugurire nyama gutiagirire aca ndigimugurira nyama no enda mandathi na ikunia mugurire niguo ni ngatho muno mwiroreri guku ni kwa Njata TV utheri wa ruriri undu mwe na Njata FM ino ni tabarira ya mitugo na unduire wa Mugikuyu na uratwamukira imwe kwa imwe kuma guku muciĩ wa munene wa Kenya Nairobi na kirira ni kiega muno ngwihoka ni utumite ndumiriri yaku thii na mbere na gutuma ndumiriri iyo kuhitukira namba itu yorona hau thini wa TV yaku 0701 17 17 17 kifungu mugwanja kifungu imwe mugwanja tugicokereria na ndumiriri ciaku ciuria ciaku ngikuriria kwe mutarani witu ndugathie kuraihu.